Thikũ igĩrĩ thutha wa atongoria a mabũrũri ma ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro EAC kũhingũra kĩgomano kĩa gũtabanio mĩario ya kũniina mbara bũrũri-inĩ wa DR Congo, mũtongoria wa mĩhang'o ĩno na ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩacemanirie na ikundi itiganĩte iria ikuruhanĩtio mbara-inĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere DR Congo arĩ itanya-inĩ rĩa kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwetha thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Naomba baraka na uongozi wa Mwenyezi Mungu ya kwamba tukifika siku ya mwisho tutakuwa na suluhu ambayo tutatangazia mamilioni ya Wakongo ambao wamebaki nyumbani, suluhu ambayo tutatangazia wamilioni wa wenzenu wa Afrika Mashariki ambao wanagojea kwa hamu kuona matokezi ya mkutano huu. Ikundi ici iria iranyita itemi harĩ mĩario ĩno nĩ iria irĩkĩtie kũiga matharaita mao thĩ na gwĩtĩkĩra kwaranĩria nĩguo kũniina mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩcũngĩrĩirie hathara nene bũrũri-inĩ wa DR Congo. Rĩu magĩtanya kũgĩa na mweke wa kwaranĩria na mwena wa thirikari ya DR Congo nĩguo kũiguithanĩria ũrĩa mabataro mao makũmũrĩkwo, ũndũ ũmwe na ũrĩa megũikarania ta mũingĩ wa bũrũri ũmwe. Tumefika hapa na roho moja, sio roho ya chuki, sio roho ya revenge, lakini roho ya kusameheana na kujua kutoka leo tutaendelea vipi kuhakikisha ya kwamba tumepata amani ya kudumu. Tusiwe watu ambao wata-incite wale wengine, unajua huyu alinifanya, huyu alinifanya, huyu alinifanya. Tukiwa mkutano utakuwa ya yale ambaye yametendeka, tunaweza kuwa hapa kila mtu akilaumu mwenzake na tukose suluhu. No na kũrĩ ũguo gĩkundi kĩa itoi cia M23 na iria ikuruhanĩtio na njĩra nene na gũtongoria mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere matinetwo mũcemanio-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Uhuru akiuga M23 matirĩ maretĩkĩra kũiga matharaita mao thĩ na gũtiga mbara, noguo thirikari ya DR Congo ndĩngĩtĩkĩra kwaranĩria nao nginya mahinge maũndũ maya. Hatuwezi kusema ya kwamba hiyo kikundi kitakuwa katikati ya mazungumzo ambaye yako hapa mpaka yale masharti ambayo iliwekwa kule Luanda itimizike. Kwa hivyo vikundi vya hapa ni vile vimekubali kuweka silaha zao chini. Mĩhang'o ta ĩno no ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩguo kũmũrĩka mateta ma DR Congo atĩ kũrĩ mabũrũri makoretwo magĩteithĩrĩria itoi cia M23 harĩ mbara ĩno, na ĩrĩa ĩtigĩte makiri ma mũingĩ wa DR Congo ũrĩte mĩciĩ yao na gũthiĩ gũikara hema-inĩ. Ingine labda wataweza kusema sijui kuna nchi hii, mimi sitaki kutaja. Lakini process yetu ya Nairobi ni political consultation ya groups za wapi? Za Congo. Et puis Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. nous commençons donc les discussions.